Ngĩkauga ndaiguire ũhoro waku ũkĩhenwo ndiakũĩ, no rĩrĩa ndaiguire mũhunjia ndarĩria ngiuga ngĩrire ndahota kuona wega. Thakame nĩ thakame yo yahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũmene ũgĩtũma ndeke, no rĩrĩa ndarĩ mũrege kĩnjĩtĩkĩrithia no kĩgarũranie cira ndarĩa nguĩ ngĩtũra. Rĩu ngũtarĩria njuge atĩa na ndĩragerio ngaremwo, narĩ korwo ciugo cihana gũtarĩria wega waku. Ũkunĩkire ũtugi waku na ũkahumba na riri waku, Mũrungu ndĩtĩkĩonereria nĩ rathimwo na tha ciaku. Wow, wendaga kwĩita nĩkĩ? Ni kupitia hiyo uchungu na sasa nilikuwa naona kuna mwenye ananisaidia hadi nikimwambia mashida zangu. Naona nikiambia dadi naona kaa nakataa, lakini nilikujanga nikajua sikukataa. Ngatho cia mwanya mũno makĩria mwĩroreri wa Gĩkeno TV. Haha nĩ harĩa ndĩmwĩraga kaingĩ gĩkeno nĩ mũndũ wĩyethagĩra na wenda no ũkene o mũthenya, ngoro ngenu mũtũrĩre mwega. Niĩ ngagĩtwo Triple M Favored, na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrĩ o gũkũ mwena wa Rũirũ kwa mama Alice, kũrĩa tũrakorwo tũgĩteretanga thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩitũrũra, kũrĩa okorwo ndũkĩrĩ ũrakĩrorera my previous video twakorwo tũkĩaranĩria na kairĩtu getagwo Alice kanagerera moritũ maingĩ gũthiĩ nja wa bũrũri gũtĩkĩrwo advantage. Link nĩyo yo hau ũguo ndĩmwĩkĩrĩire ha comment section, hamwe na mamu wao mwana wao akĩũraga nĩ tondũ wa maũndũ magĩtiganĩte, na nĩakorirwo magĩtwĩra atĩ kairĩtu kao karĩ na taranda, na ũmũthĩ ndauga atĩ no nginya tũkorwo tũkĩaranĩria nako tũmenye atĩrĩrĩ nĩ atĩa kangĩkorwo gagĩka, nĩgetha we ũkĩrĩ hau ũguo no ũkorwo ũkĩmũteithĩrĩria nĩgetha akorwo agĩthiĩ studio. Talanta iko hapa, talanta iko hapa, na nĩ karaina wega mũno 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 makĩria. Twambe tũkamenye nĩgetha gathiĩ na mbere na gũtũinĩra nĩgetha tũkĩmenye nĩ atĩa kangĩkorwo gagĩka. Karibu sana. Asante. Asante. Msanii anachangamka. Uko aje? Uko poa. Uko poa. Twĩre marĩtwa maku ũtũgeithie. Marĩtwa njĩtagwo Peris Wanjirũ, na ndĩ mũhonoku na ndĩ mũini. Wĩ mũini? Peris Wanjirũ wa mamu Alice. Ndĩramwĩta rĩu mamu wa Alice. Okay, no ũtwĩre briefly wĩ ta mũciari mamu wanyu nĩatũheire story yake, your sister bado. Thaa ici ũguo we, how old are you? Wĩna mĩaka ĩigana? 17 years old. 17? Nĩ warekirie cukuru? Sikumaliza. Uko class? Nilifika form 1. Form 1? No wende ũthiĩ na mbere na mathomo? Tarĩria mũndũ hau ũguo mwĩrĩ. Ningependa kuendelea na masomo yangu, na ningeomba kama wewe kama uko na uwezo unaweza nisaidia. Naweza furahia sana ukiweza nisaidia na niendelee na kusoma. You are very beautiful by the way, unakaa bright, mnafanana sana na Alice by the way. Asante. Rĩu kĩrĩa we rĩu thaa ici ũguo nĩ watiga cukuru, nĩ atĩa ũkoragwo ũgĩka? Naendanga nikitafuta mtu mwenye nikifulia nguo mwenye atanilipa. Sasa ukifulia mtu nguo anakupea how much? 200. 200? Makuoya 200? Na nĩ nguo cigana atĩa? Mingi. Guys, tũkorwo twagũteithĩrĩria kairĩtu gaka, uga mũno mũno kĩrĩa wendete nĩ kũina, ta tũinĩre hanini. Ũgũtũinĩra rwaku kana nĩ mũini ũrĩkũ wendete mũno ũyũ aspire ũkauga no nyende gũgacemania nake? Shiro wa GP na Joy Janet. Na Joy Janet? Nĩũrenda gũgacemania nao? Tamarĩria haha tondũ marakwĩrorera. Ningependa kukutana na nyinyi, at least tuongee na mnisaidie na tuimbe pamoja. Uinaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ kana Gĩthwaĩri? Kikuyu. Mbona una sound Mswahili? Tũtũ nĩ twana twao. Karibuni tu mkae hapa, tondũ nĩ makiuga nĩ magũkĩingĩra gũkũ. Tũtũ nĩ tũrĩa mamu wao magũtwĩraga, ĩtiguo? Sasa unaitwa nani? Ongea.
Doi kwa Dageria, ongea. Jacob. Unaitwa Jacob? Jacob nani? Kanga. Paul Kikofo. Kikofo. Oh. Uko class? PP1. PP1. Mama wako wapi? Ndio yule pale hivyo. Umekula leo? Hapana. Hujakula? Sasa nataka tuimbe. Unajua wimbo ya sister yako? Sijui kama wanaonekana guys. Ni murona andu aya hau uguo kamera-ini. Umuthi tugukiina nao haha uguo. Tuinire hanini rwimbo rwaku na msipige kelele, si ndio? Ngatho ici nĩ ciaku Ngai we Imanueli, nĩ kũnduta iria iriku tũngĩarutire. Aciari akwa na arata akwa matingĩahotire, na wendi Baba ũkĩringonithia ũkĩnduta, na wendi Baba ũkĩringonithia ũkĩnduta. Ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia, ngumo na mawĩko maku nĩ mangegetie. Tiga nĩ tha ciaku Ngai ndingĩtũũraga muoyo, ndega nĩ wega Jehova Njirĩ, ndega nĩ wega Jehova Njirĩ. Onawe mũrũ na mwarĩ gĩtigĩkũmaka, nĩ marĩa ũragerera ona marĩa wĩtũkĩire, eterera o hanini Ngai witũ nĩaroka, akũgirie maithori marĩa tũrĩte ũrĩraga, akũgirie maithori marĩa tũrĩte ũrĩraga. Ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia, ngumo na mawĩko maku nĩ mangegetie. Tiga nĩ tha ciaku Ngai ndingĩtũũraga muoyo, tiga nĩ wega Jehova Njirĩ, tiga nĩ wega Jehova Njirĩ. Kũringwo ndanagerera moritũ maingĩ Baba, mĩkuru ya mathĩna ona gwata mĩnyamaro, no ĩndĩ Baba ũgĩũka na ũkĩthenya rĩaku. Tiga nĩ wega Jehova Njirĩ, tiga nĩ wega Jehova Njirĩ. Ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia, ngumo na mawĩko maku nĩ mangegetie. Tiga nĩ tha ciaku hanini. Endeni mkacheze nje. Ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia, ngumo na mawĩko maku nĩ mangegetie. Tiga nĩ tha ciaku Ngai ndingĩtũũraga muoyo, tiga nĩ wega Jehova Njirĩ. Makĩire Danieli irimi-inĩ rĩa mĩrũthi ndĩamũrĩire ona ndĩamũnungĩrĩire, ũndũ ũcio ũkĩmakia mũthamaki Belishaza, kĩririkana menemenete kĩri-Perisi, kĩririkana menemenete kĩri-Perisi. Ndakwambararia Mwathani, ndakwambararia, ngumo na mawĩko maku nĩ mangegetie. Tiga nĩ tha ciaku Ngai ndingĩtũũraga muoyo, tiga nĩ wega Jehova Njirĩ, tiga nĩ wega Jehova Njirĩ. Tuhutĩrie rũngĩ. Nyĩmbo ndĩrona ĩna nyingĩ haha nĩandĩkĩte. Riũa na mweri na njata ciothe nĩiraruta wĩra, kũrĩra ti gũtheka na kĩeha tikĩo gĩkeno, njaragia na gĩthiomo andũ magathekerera, njaragia na gĩthiomo andũ magathekerera. Citani nguma Caitani ũcukani coka thutha, nĩndagũkanio thĩiniĩ wa rĩĩtwa rĩa Imanueli, cindikacire Jesũ mũrĩithi wa ngoro yakwa, cindikacire Jesũ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Wow, you have a very good voice. Inspiration ya nyimbo ĩno yoimire kũ? Ni kupitia mauchungu mingi, kuchukiwa na watu, ukienda pahali unafukuzwa. Sasa nikasikia kitu imeniguza, nikaanza kuimba. Ũgĩkora rĩu nĩwanjia kũina. Wonaga ta Ngai agagũteithia ũkorwo ũkĩruta nyĩmbo ici? Ĩĩ nĩnyonaga. Wĩna rwĩmbo rũngĩ kana no rũrũ? Kiswahili. Nahisia sauti toka mbali, kaniambia mwanangu usilie,
Usilie, usijali nakupenda. Usijali, usilie nakupenda. Mwaka jana niliteseka sana. Mwaka jana nililia machozi. Kupitia kwa wazazi wangu. Walidharauliwa juu yangu. Walitusiwa matusi makali. Kupitia kwa mimi mwanao. Nahisia sauti toka mbali. Kaniambia mwanangu usilie. Usijali usilie nakupenda. Usijali usilie nakupenda. Wow, ni ũraina wega mũno. Ũga nĩ wendete Shiro ya GP tiguo? Atatũhutĩrie rwake rũmwe. Nĩkuga ndaiguire ũhoro waku ũkĩhenwo ndiakũĩ, no rĩrĩa ndaiguire mũhunjia ndarĩria, ngiuga ngĩrire ndahota kuona wega. Ndarĩ wa mũnyaka ngĩtuĩka wa wĩtĩkio, ndarĩ thire ngĩtũũra, ndarĩ na thirĩ ũkĩrĩha wothe. Ndatũire ndĩkũmbo o hĩndĩ yothe tuĩka mwana. Ũhoro ũyũ mũtharaba, ndeto ĩno ya thakame, thogora ũyũ nĩthogorirwo. Rĩu ndĩ wa mũciarithanio, ndĩ wa mũrito wa Daudi, wa mũciarithanio wa mũrito wa Daudi. Wow, Ngai mũraina wega ĩ. Araina wega, nĩgũtũhunjĩria rũngĩ rwake. Hunjĩria rũngĩ rwake. Rĩrĩa wona gũthũkĩte mũno, menya gũkirie kwagĩra ndũikie moko. Amba ũtige, tondũ muoyo ũrĩa ndigithũ ya mũtu, ona cuba ya maguta muoyo. Amba ũtige, yana wĩtĩkio hanini tuone ũrĩa gũgwĩka. Isaia 43, Jehova arĩiga ndũgetigĩre. Hĩndĩ ĩrĩa ũkũgerera maĩ-inĩ, nĩndĩrĩkoragwo hamwe nawe. Ũkĩringa njũĩ tiga gũkũhara, ũkĩgerera mwaki-inĩ ndũgagũcina. Jehova kuga ameni, ameni. Rĩrĩa wona gũthũkĩte mũno, menya gũkirie kwagĩra ndũikie moko. Amba ũtige, tondũ muoyo ũrĩa ndigithũ ya mũtu, ona cuba ya maguta muoyo. Amba ũtige, yana wĩtĩkio hanini tuone ũrĩa gũgwĩka. Wow, unaimba vizuri kabisa. Aki guys, let's support this talent. Roger Janet nĩũgũtũhutĩria? Nĩ thakame yo yahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũmene, ũgĩtũma ndeke no rĩrĩa ndarĩ mũrege. Kĩnjĩtĩkĩrithia no kĩgarũranie cira, ndarĩ nguĩ ngĩtũũra wahũrirwo mĩtũnda. Nĩguo nyone ũhonio thakame yaku yaitĩka, mehia magĩtherio. Nĩ thakame yo yahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũmene, ũgĩtũma ndeke no rĩrĩa ndarĩ mũrege. Kĩnjĩtĩkĩrithia no kĩgarũranie cira, ndarĩ nguĩ ngĩtũũra. Rĩu ngũtarĩria njuge atĩa, na ndĩragerio ngaremwo, narĩ korwo ciugo cihana gũtarĩria wega waku. Ũkunĩkire ũtugi waku, ũkahumba na riri waku. Mũrungu ndĩtĩkĩonereria, nĩrathimwo na tha ciaku. Wow, mũraina wega, ona ũraina ta Joy Janet rĩu nĩguo ndona. Ũraina wega. Ai, tamere kaũndũ. Ningependa mnisupport na ningefurahia sana.
pia mimi nikaweza na kuimba na nitafurahia. No wende gũthiĩ fine tune? Rĩu nguga atĩ nĩtũkũgeria ũrĩa tũgwĩka. At least we share this video guys, share this video at least ifikie Shiro Wanjiku. Hapa kuna talent, nĩnjũĩ nĩwonaga ũrĩa anyitagĩrĩra aini because she's the midwife of our generation. Nĩũronire ũrĩa arakorirwo akĩrwo nĩ Pastor Edgar Wanjiku. Yes, and I know no akorwo agĩgũteithia. Guys, tũteithiei hau ũguo, team Gĩkeno, share this video at least hata hii talent isipotelee tu hivyo. Nyimbo wĩna nyingĩ ithiguo, na at least family yake nĩonete hope na talent ya mwana ũyũ wao. Na kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ ndũkananoge kũhoya Ngai. Aini aya wonaga nene nĩ kũhoya mahoyaga mũno. Rĩrĩa wagundua wĩna talent, ririkana gũcokagĩria Ngai ngatho, ũkahoya mũno kũhitha njata yaku, tondũ kaingĩ nĩ rĩrĩa ũkoraga ndũiguaga mũndũ wana hit arabu ageka ũrĩa. Koguo nĩ wega ũgakorwo na Ngai mũno rĩrĩa Ngai arenda gũkwambararia. Rũtuinĩre rwaku rwa mũico tũkĩrĩkĩrĩria video, ũgĩtwĩraga marĩtwa maku oro rĩngĩ. Mausani ũngĩenda kwĩĩta atĩa? Ka ndũrĩ ũramenya? Perishi. Perishi? Nice. Now let's introduce Perishi in the house. Tuinĩre rwĩmbo. That day is coming by the way. Na mũthenya ũmwe nĩ ũgakinya na ũgakorwo celebrated, kĩheo gĩaku gĩthiĩ international, wĩine ona to Kenya peke yake, nginya mabũrũri ma nanja. Yes, tũhutĩrie rwaku rũmwe tũkĩrĩkĩrĩria. Ũiye Mwathani ndũkanandige, ũiye Mwathani ũmenyerere, ũiye Mwathani ũnjiguĩre tha na ũhonokie. Ũiye Mwathani ndũkanandige, ũiye Mwathani ũmenyerere, ũiye Mwathani ũnjiguĩre tha na ũhonokie. Ũiye Mwathani. Ririkana mũtumia warĩ wa ndigua, agũkaĩire no kĩmwĩtĩka. Ona niĩ Mwathani nĩndĩragwĩta, ũhonokie. Ũiye Mwathani ndũkanandige, ũiye Mwathani ũmenyerere, ũiye Mwathani ũnjiguĩre tha na ũhonokie. Ũiye Mwathani. Nowe mũnderi, nowe mũnyũmbi, wahonokirie ciana ciaku. Ona niĩ Mwathani ũhonokie na ũnyende mũno. Ũiye Mwathani ndũkanandige, ũiye Mwathani ũmenyerere, ũiye Mwathani ũnjiguĩre tha na ũhonokie. Ũiye Mwathani. Wow. Reke favor ya Ngai ĩkorwo ĩ igũrũ rĩaku na maũndũ mothe nĩ magũkorwo that's my favorite. Rũrũ rwa mũico nĩ ndarwenda mũno makĩria. Rũrũ rwa mũico nĩ ndarwenda, kana inyuĩ? Nĩkĩ? Tatwĩre wendaga kwĩita nĩkĩ? Ni kupitia hiyo uchungu, na sasa nilikuwa naona kuna mwenye ananisaidia hadi nikimwambia mashida zangu. Naona nikiambia dadi naona kaa nakataa, lakini nilikujanga nikajua sikukataa. Alafu kwa shule nilikuwa natengwa. Kama sijalipa school fees. Unajua kwetu haungeakula na ungebebanga chakula kutoka home. Sasa ulikuwa unatengwa. Unaona sawa na watoto wengine wanakutusi, wanakutenga, wanakwambia wenda huko hata ulipangi school fees. Unaona hata unashindwa utaenda ukae na wao aje. Nginya rĩu ũkĩenda kwĩita ma ndũkanecirie ũguo rĩngĩ, na roho ũcio nĩ twaũkũma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩna taranda njega na nĩ ũgũthiĩ mabũrũri-inĩ na Ngai nĩ agwĩka ũndũ na nĩ ũkũhota kũruta nyĩmbo icio wĩthikagĩrĩria. Ũkaigua atĩ ũkaigua nĩ ũraigua rwĩmbo rwaku vizuri. Unasikia vizuri? Oh my goodness. Guys, nĩ tũteithiei kairĩtu gaka at least ona meciria macio makaime. Ndũkanecirie ũguo rĩngĩ by the way.
Nona ũrĩa Ngai akwendete wĩna talent, agakũhe talent. Nĩ ũrĩ wathoma ibuku riugaga atĩ nĩ ũkagayana taranda ĩyo ya kĩrĩa? Ndĩrona ĩkoragwo Bibilia-inĩ, he mũndũ waheirwo, kwarĩ na andũ atatũ makĩheo mbeca, kwĩ ũrĩa wathire ũkĩrutithia wĩra mbeca icio, ũngĩ agĩthiĩ agĩcihitha. Jesũ oka ekire atĩa? Ongereire ũyũ warutithĩtio wĩra. Rĩu koguo taranda nĩ kĩheo Ngai akũhete na nĩ wega ũkĩrutithia wĩra we ona ũtakũmenya ũkoimĩrĩra kũ, just sing. Ngai nĩoĩ kũrĩa akagera na nĩoĩ kũrĩa nĩoĩ agĩkũhe taranda ĩyo nĩ atĩ endete gwĩka nawe. Koguo meciria macio ũreciria atĩ ici nyĩmbo cinjũkagĩra ũguo, ndingĩhota, gũtirĩ hingo Ngai na gũtirĩ hingo ngaumĩrĩra. No rũkorwo rwĩmbo rũu Ngai akũheire rũrathime andũ angĩ maragerera thĩna tawe, nawe hau ũguo ũreciria atĩ ũrĩa ũkwĩyũraga ishindwe kabisa, ĩtiguo? Ngai nĩagũgũtwara kũnene na ndarĩkĩtie nawe. Twĩre bye hau ũguo, Perishi, msanii mkubwa hapa. Asante sana, nimefurahia na asante kwa kutembelea. Mungu akubariki. Amen. Unakuwa mpole hivyo? Anyway, karibu sana. At least nimepata new friends. Thank you so much guys. Tafarira yuma ya kwĩiturũra. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Triple M Favourite na tũkwaragia na Perishi, msanii mkubwa hapa, akona talent. No korwo no ũrĩa ingĩenda inyuĩ ereri a Gĩkeno TV gũkorwo mũgĩka share this video widely, nĩgetha kairĩtu gaka gakorwo gagĩteithĩka, na okorwo ũrĩ hau wĩ mũrathime gateithĩrĩrie kũruta rwĩmbo onarĩ rũmwe, at least ajisikie, nĩgetha meciria macio magwĩciria no erute muoyo matuĩke ma kũhotoma, na njata yake ĩkorwo ĩgĩcangarara. Koiga nĩ gatigire cukuru ge form 1, thikũ ici kahũragĩra andũ nguo, gakahũra nguo nyingĩ mũno, kanjĩra the highest you get paid nĩ 200, ĩtiguo? 200 na this economy, that's so little. Nĩ mabatiĩ kũrĩha nyũmba, nĩ mabatiĩ kũrĩa, twana nĩ tũingĩ kwao, gaka he kamwe karegera haha. Ũnjĩrie wĩtagwo atĩa? Jakubu Ng'ang'a. Boro. Nĩ ũinaga we? Yeah. Unaimbanga aje? Hebu imba kidogo. Hajui kuimba? Najua. Hebu imba moja. Imba moja, usiogope. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ni shetani anauliza maswali, ni salama rohoni mwangu. Salama moyoni, ni salama rohoni mwangu. Wow, talanta kubwa hapa pia. Thank you so much guys. Tukwaragia na Perishi, msanii mkubwa sana gũkũ guo mwena wa Ruiru. Nĩ tũmũteithĩrĩria na rĩtwana tũtũ twao twĩragwo tũrũraga gũkũ guo Ruiru tũrĩ ta cokora. At least amacenjerie mũtũrĩre. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Triple M Favourite. Nginya mũthenya ũngĩ. Bye bye.